Good morning, teachers. Good morning, police officers. Good morning, government doctors. Good morning, state and public officers. Yes. Good morning. Mweri wa mũgwanja nĩ mũgũcererwo mũcaara. Na tũtierwo nĩ igoka rĩ. No ũkĩrwo atĩ tũtikũmũrĩha mweri 3, tũkamũrĩha mweri 15. Tũtiũĩ. No nĩ mũcaara wa mweri wa mũgwanja. Be delayed. Yes. Tondũ nĩ mũrathamio kuma system ĩrĩa mũrĩhagwo nayo, mũtwarwo ĩngĩ. Tondu kora tuka ni ukoretwo na ghost worker cingi muno wa thirikari njoroge. Na tungihota kumuriha twi thirikari tungihota kumuriha na payroll imwe ni tukumenya. Yes. Kogo sirigidiri umaga guko tutoya yathi kuri hau. Tutirireha kama una kogo chini ya maji. Tutirirehaga Brenda na kogo chini ya maji. Tulirehaga na ndiko itwe ndire twa thirikari wa thirikari. Nikugereraga ndiko twa thirikari mudu anyite. No koro we wa. Tureka ngo nigetha andu manyite. Haya, riu ri tureka iga ndu jitigirite. Eni, ii andu aria waragi nao. Gionaga. Jaroga. Wa ugegetwara mundu kiria. Haya, riri gwa ritu tutikuri handu in tutikumariha na kiria perorere ya tene. Tukumuvuye jeru. Ireleto Unified Human Resource UHR. Wewe na yothe kama wire koragwa na details yaku, uri hagwatia, uri hagwo ri, wira waku, job grade, negacoke gakoro na nginya kindu gitagwo ka retire ri. Eh ni maudu macio mothe gukoro na mwaka igukoro ire tureta modern payroll. Masoke, every public servant will be assigned a permanent unique identification number. Eni wina namba ya thirikari payroll. Tugira igya kibandi giaku kia wira guku ri ni kona payroll number. Kogo ya thirikari turi menyaga. Ukamenyaka we. Kyudumuru. Na kyudumuru. Naruke no it will tame graft ni kuni na wishi turuga me page.